Ndathomire katuko keki karangenia muno muthuri umwe meranire na muka uria wahitia tondu athuri twe mahitia maingi muno athuri twe mehia maingi muno ithui makirana mutumia ake uria wahitia arithia kilomita 5 kũ guthii na gucoka na no nginya ninaga 5 muthuri ucio utare mehia maria twihagia athuri mundu agigakua athiite kilomita cigana mahingicanaga mama uguo mameciririe kiundu ukira ukira muthe 5 ona message thimu-ini 5 5 thimu yarira utuku neciria ni mutumia ukuhuraga 5 ri muthuri ucio atuire kilomita 5 uguo athiaga ukuru-ini wake akiurio ni mundu umwe wa media muthe niki wi fiti u no koneka mwena ũgima wa mwĩrĩ agĩcokia akiuga twaranĩra mũtumia wakwa handũ ha kũrũaga ũrawahitia karinga cigana na niĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia ma athuri nĩ tũkĩhagia kaingĩ rĩ nĩkĩo hana ũũ nĩ gũtũra thabarĩ mũndũ ũcio akĩmwĩra ona mũtumia waku ona kĩoneka slim ona kebiti akĩmwĩra nĩ tondũ nĩ anũmagĩrĩra kũnina 5 ndigathiĩ igĩrĩ njoke ũguo nĩguo ngoma hana ihera rĩrĩa kũheagwo nake no ageragĩra thĩna ũthiĩ mũcoke mũnene 5 koguo kinya we mũkũhe ihera e thutha no nĩwe ũragũthimĩra ndũngĩthimĩra maũndũ mangĩ wonaga magĩgũscare ti strong gũgũkĩra ehe nĩ harĩa me scaring na mangĩ matingĩka ũndũ ũngĩmenya na ũmenye ũhoro wa kũruta indo ciaku na gũtungata Ngai na indo ciaku maũndũ mangĩ ona me marĩtwa manene matingĩgakũrũnda tiga gũikara na hakiri cia mbũkũ na thia na thungura kwĩra ũhoro wayo mũtihe kĩgoti nĩhe kĩgoti na gĩcuka ĩĩ ona ũngĩ nĩahe na kĩjaketi na kĩjaketi gĩkĩ kĩa tũkumĩte mĩciĩ kwĩna mbura good good nengera wega ũka brother haha igũrũ ũkai ũkai ndenda woe guoko kũmwe igũrũ kũu kũngĩ thĩ gũkũ haha ũũ igĩrĩra hau igĩrĩra hau ũguo igĩrĩra cuka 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 curia hau ndũracuria rehe kĩcuka kĩngĩ kana gĩkuo ho gĩkuo rehe ona kĩu good kuonyeshe kagania kũgũrũ gũkũ good sawa kundĩka hau kĩnyamũ kĩu gĩtagwo atĩa kĩ mũgũnda gĩtagwo atĩa thia ciĩranaga nĩ makoma tũkarĩe mbembe ciao cigoka waraho metoro rĩu nĩ tũrĩe mũgũnda mboga ciao thia igoka na thungura ciakinya haha ikarora ũkauga ti akomu mekuo kĩrĩa nĩkĩ no kiume hau no kĩhũre mũndũ no gĩikie ihiga ngoma kũhandĩire maindo ta maya ũtũũro-inĩ matangĩgwĩka ũndũ mũrimũ ũtangĩkũraga kwaga tũmawĩra gũtangĩgũtua anything less than what you are scarecrow kothia no ĩmenye ihunjĩrio gũkũ priesthood nĩ ahunjia aitũ ĩngĩũka haha yakinya haha yuge hey na ĩtue nĩ yathiĩ yone kana nĩ aroka yakinya yuge uhu yone kana nĩ aroka yakinya haha ũguo ĩyinithie ĩrore ũguo ĩre kĩnyamũ kĩu nĩ tũkũĩ twakũmenyire tene ndũrĩ ũndũ ũngĩka yone gĩtirĩ ũndũ kĩreka ĩtonye mũgũnda ĩrĩe tũboga wega kĩrĩ oha manyamũ maya nĩmo maiyũire mĩtwe ya andũ aingĩ maya wenda kũgeria wĩra he gĩscarecrow wenda gũkomba rũni wahandĩirwo gĩkĩ nĩ neighbor ũrenda kũhika nĩwahandĩirwo gĩkĩ nĩ your sister tondũ kũrahikaga nĩ ahũrirwo gĩkĩ ũkarara ũhũtiĩ atĩ mũgũnda ũcio kũrĩ andũ mararaga marũngiĩ metereire makũgũthe no hatirĩ andũ acio matirĩ mũgũnda me mũtwe ũngĩũka uge he gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ it can do nothing nothing tiga gũtuĩkaga scared nĩ maũndũ matarĩ ũndũ mangĩgwĩka ĩtĩkĩra kũhe Ngai kĩrĩa arathana ta Ibrahimu na kĩrĩa arenda kũheo atetĩtie to nginya Ngai akwĩre ũkĩrai mũine Ũkĩrai mũrũgarũge. To nginya Ngai akwĩre, to nginya wĩrwo nĩ mũhunjia. You can do things that will scare your scarecrow. Ndamũcokera rita rĩa gatandatũ. Iga indo icio othe mũthuri. Muohorei mũreke athiĩ. Eheria scarecrow ĩyo. Mũgũnda thia irĩ. Eheria thia ĩyo. Scarecrow ĩyo. Kĩathia itonye mũgũnda. Ndamũcokera rita rĩa mũgwanja. Mũndũ wĩtagwo Athungura athire nduka-inĩ akĩũria mwĩna kĩbiriti na nĩ hardware kĩrwo tũtirĩ. Agĩthiĩ nduka rĩngĩ, sorry, nĩ yarĩ chemist. Mwĩna kĩbiriti kĩrwo ca tũtirĩ haha tũtiendagia indo ta icio. Agĩũka rũciũ mũrĩega ĩĩ mwĩna kĩbiriti akĩrwo aca tũtirĩ haha tũtiendagia indo ta icio orĩ orĩ. Agĩũka thikũ ya gatatũ mũrĩega ngũragia atĩrĩrĩ no mũkorwo na kĩbiriti kiuga ĩ pole tũtiendagia. Agĩũka ya kana wĩ mwega mwena kĩbiriti akĩrwo reke ngwĩre we ke ngwĩre nĩ ũtũgiĩte rĩu rĩu nĩ ũtũgiĩte warutire gũka haha Monday mũthenya Friday ũragia kĩbiriti reke rũciũ woka haha ngakũhũrĩra mĩcumarĩ na nyundo mũtwe kwenda wewe. Friday mũthenya ũyũ ũngĩ gakĩroka gathungura kĩmwe mũrĩega ĩ mwĩna mĩcumarĩ na nyundo akĩrwo aca haha twendagia ndawa haha twendagia nda ona mĩcumarĩ na nyundo tũti koguo na mĩcumarĩ na nyundo icio ũreragwo nĩ ũkũhũrĩrwo mũtwe rĩ they still don't have. When you tithe, you are scarce, scarecrows in your life. When you give, kĩrĩa Ngai atagwĩtĩtie, you open unknown doors. Ũhingũraga mĩrango nginya we ũtaroĩ nĩ kũrĩ. You open unknown doors. Jefitha atuĩkire mũthamaki wa andũ mamũthũire na mũnyite wega. Andũ mamũingatĩte to nyina nĩ mũmaraya. According to Judges chapter number 11 verse 1 to 30. Mamwĩrĩte uma gũkũ nyũkwa nĩ mũmaraya ndũngĩikara na ithuĩ nĩ ũkagaya indo na ndũrĩ wa mami witũ. Rĩrĩa okire kũgũra ũthamaki ũcio aheanire mwarĩ akĩhingũrĩrwo mũrango atakuorifaĩte gũtongoria kana gũikarĩra kana kũingĩra. That's the power of giving. Kũrĩ ũitangaga agatonga makĩria, kũrĩ ũthunaga guoko agathĩna gũkĩra kwagĩra. Ũguo nĩguo twathomire Sunday. Can I tell you something? Ithuothe ũrona haha twĩ product cia andũ maheanĩte kĩndũ matetĩtio. Na kumana na rĩu mũndũ witũ aheanaga indo ciaku ũtetĩtio. Tithe nĩ command nĩ Isaka mũtware kĩrĩma-inĩ nĩ ũkona ndũrũme. No indo iria mũndũ aheanaga atetĩtio irutaga indo iria ciehithĩte gũkũ. Sara rĩ gũtirĩ thibitarĩ athire gũthĩnjwo, gũtirĩ handũ akĩrirwo itumbĩ nĩ mũtumia ũngĩ atuĩke surrogate mother. Matumbĩ make marĩa mehithĩte gũkũ thĩinĩ mataciaraga marutũrũrirwo nĩ kũrugĩra araika. Kũrugĩra araika tu itumbĩ rĩa gũciara rĩhithĩte handũ rĩkaumĩra o ũguo tu, tondũ nake kĩrĩa aneana nĩ kĩrĩa gĩkũrĩo gĩthire. Ũcio nĩguo hinya wa offering. Ndirenda kũndwarwo na tithe nĩ tũhunjĩirio mũno ũhoro wayo. Hinya wa mĩhothi. Rĩrĩa ũikarĩte thĩ hau ũgokĩra na ngiri na waruta ĩthiĩ ona ndwĩrĩgĩrĩire kana nĩ ũkwĩrwo thank you. Kũu nĩkuo kũneana kĩndũ gĩkũnyuo ta juice kana kanyuo gathira. Kũu nĩkuo kũheana kĩndũ ũtegwĩtĩtio. Na kĩndũ kĩu nake Ngai nĩ agĩturecaga tondũ nĩ gĩa kũheo. Ũrĩa itangĩkũhe kĩndũ gĩa kũheo. God treasures your offering because it's a free gift. You gave me itetĩtie. Mwaheire nĩ kũnyenda. Waheire nĩ kũnyenda nake Ngai kĩu gĩ gĩaku ndangĩkĩruta na nja, ndangĩkũrekereria unnecessary attacks tondũ he has your gift. Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10 mũhari wa 28. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Korinelio. Andũ aitũ inyuothe nĩ mũĩ na ingĩaria ma biũ nĩ mũĩ Jesu arĩ Mũyahudi. Jesu ti Mũgĩkũyũ. Jesu wetagwo Jesus Christ ti Jesus Kariuki. He's not a Kikuyu. He's a Jew. Ti Kariuki. Aca. Na Ngai ndangĩarekire Jesu akorwo Mũgĩkũyũ tondũ angĩtĩtwo marĩtwa ma mĩthemba yothe nĩ Gĩkũyũ gitũ. Ko Jesu etagwo Jesus Kariuki gũkũ angĩtagwo nginya na ndũkarici kũmũnyarara na kirio. Andũ aitũ nĩ atũrĩku angĩkorwo nĩ metaga nginya President Uhunyi. Ndangĩarekire aciarwo Mũgĩkũyũ. Nĩakũhũthio mũno. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũtungatĩri na andũ arĩa manjũĩ nĩ manjĩtaga gĩtahi. Hĩtũkĩte ũguo thiĩte na Nyahururu kana mũndũ to twathoma nake anjĩrĩire, we gĩtahi we! Nginya ũkaigua ta ũngiuma. Arĩa twarĩ ũnini-inĩ wao nĩ moĩ mĩrĩ witũ, rĩtwa rĩrĩa ananagia. Mena wa njirũ witũ. Manjĩtaga ndahi, gĩtahi, rĩgĩthiĩ rĩgĩtuĩka ndahi, makĩnjĩtaga ndahirũ. Ndahirũ gaitũ, rĩgĩtuĩka hirũ. Atĩ nginya ũmũthĩ nĩ mũndũ akore haha ngĩhunjagia, we hirũ! Nĩkĩ ũranjĩra? Marĩtwa mau ndagweta matikacoke mahũthĩke against me anywhere else. Ĩyo nĩ disclaimer. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ugaga Jesu nĩ mwathani na ndũrĩ Mũyahudi rĩ, we ndũrĩ Mũyahudi na Jesu ti Mũgĩkũyũ rĩ, atuĩkire mwathani waku atĩa? Reke twarie haha, atuĩkire mwathani wa andũ matarĩ Ayahudi atĩa? Maũndũ mangĩ mũtiũĩ, reke ndĩmũbundithie ũmũthĩ ũmenye. Mwathani akora mũtumia wĩna kana karwaru, amwĩra mwathi wakwa, mwarĩ wakwa nĩ mũrwaru, arĩ mũkanani, ũka ũkamũhonie. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩhota kuoya mũgate wa mwana njikĩrie ngui. Ta imagine, njikĩrie ngui. Areta mũtumia ũyũ kana aramũcompare na ngui, tondũ ũhonokio na ũhonio na ciama nĩ cia Mũyahu, itiarĩ citũ. Maũndũ maya matiarĩ maitũ andũ a Ngai. Haikuwa yetu hii. Andũ a mũturi ũguo ugaga atĩ ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. It was not meant to you. Ithuĩ twahanaga nyamũ ĩyo atĩ nginya ũkĩra Ngai Jesu ũhonia agakwĩra ndingĩne ngui mũgate wa mwana. Let me tell you, ũhoro ũyũ warehirwo kũrĩ ithuĩ through giving. Through giving. Tathoma, tathoma hau. Atũmwo 10 mũhari wa 28. Agĩkĩmera atĩrĩ. Akĩmera, kota ngĩcoka thutha hanini, hanini tu. Hanini tu twarane. Pastor Mũrĩithi ũngĩkĩrora nĩ hahega kwanjĩria. Na mũthĩ ũyũ ũngĩ agĩkĩroka gũkĩra agĩthiĩ nao. Akĩroka gũkĩra agĩthiĩ nao. Na ariũ a ithe witũ, na ariũ a ithe amwe a Jopa magĩthiĩ nake. Naguo mũthenya wa kerĩ magĩtonya Kaisaria. Na Korinelio nĩ kũmeterera ametereire. Arĩkĩtie kũngania andũ a nyũmba yao, ona arĩa marĩ ũrata nake mũno. Nake Petero akorirwo agĩtonya harĩa arĩ, Korinelio akĩmũtũnga. Ũtanakinya hau rĩ, ta thomera mũhari wa mbere. Mũhari wa mbere tu wa chapter 10. Rĩu rĩ, kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio. Ti kũrĩa, Kũrĩa. Taria tarĩ kũndũ tũĩ. Rĩu rĩ. Atĩrĩ, rĩu rĩ, ĩ. Kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio. Kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio. Wathaga athigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia. Ta imagine mũndũ ũcio arĩ mũnene wa battalion ya thigari 100, arĩ commander wa kikosi cha kijeshi. Mũndũ ũcio nĩamũrĩire Ngai. Mũndũ ũcio nĩamũrĩire Ngai. Akamwĩtigagĩra. Akamwĩtigagĩra. Marĩ hamwe na andũ ake othe. Marĩ hamwe na andũ ake othe. Akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ. Ũka, ũka, ũka Eliud rĩngĩ. Ũkai, ũkai. Ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ ndĩramenya harĩa ngũmũnyita. Mwaga gũcenjeria haha ma. Oi. Ũka mũndũ wa Ngai. Kana microphone. Rĩu ndorai haha tondũ nĩho gĩthomo gĩakwa kĩrathirĩra. Ndatigia ndagĩka 11. Mũndũ ũyũ anjĩrire ambire kũheana ngoro, aheana moko, aheana mũtwe, aheana magũrũ, aheana kĩrĩa gĩothe enakĩo, nginya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Rĩu nĩ twakinya ho atĩ kũrĩa Kahawa West, ai, kũrĩa Kahawa West nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Eliud. Weamũrĩire Ngai, ũguo amba na kwĩamũrĩra. Na akamwĩtigagĩra. Weamũrĩire Ngai. Twacoka o harĩa na akamwĩtigagĩra. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩheana ũtambĩte kwĩneana. Ayai. Twaria hanini tu. Akristiano. Ithe mũtira Kristiano? Yes. Ũngĩkora Miriam ciake ikario, watho wa Mũkristiano number 1 ugaga ũgucie gĩtĩ, ũtindĩke mũno harĩa ũĩ. Na makorwo ndũĩ ũhenanie, wongerere ndeto icio maheni. Ũguo nĩguo Akristo makoragwo. Ũkorwo bishop akĩarĩrĩrwo handũ nĩ ũgucie gĩtĩ wongerere maheni on top of ũguo kũre. No watho wa brother citũ iria ingĩ nĩ ũngĩthaka na ũmwe wao aya angĩ magũthonde. Wathaka na othe. Wathaka na othe. Wathaka na o. Mũhunjia ũmwe handũ aririe ndeto ciao atekũmenya ũrĩa arauga mũbĩa. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ akorwo nĩ mũĩ South B. Kanitha wĩ hau mbere ya Mata warĩ thĩ wĩ mũcine. Gũthaka na ũmwe. Rĩrĩa wonire maikia bomu ĩkĩringa mbaca itũ gũkũ na ĩkĩnina andũ 200 ma kĩndũ. Mekire ũguo nĩ ũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Afghanistan. Mũndũ agekĩrwo na njuge rĩa mũico haha ndikuga rĩngĩ. Mũndũ agekĩrwo bomu nda. Agekĩrwo bomu ĩgathiĩ thibitarĩ agatemwo nda tarĩ mwana araheo. Akapakĩjwo bomu agoka nayo gũkũ agekũguo nĩ security ndĩngĩiguĩka ĩnda akaingĩra haha rĩrĩa mwathi mbere ya Ngai akadetonate yuma timed thaa iria ĩrĩthathũka agakua we nyama ikahũra thingo nyama ciake i pieces nĩ ũndũ wa brother ciao ci Middle East andũ atarĩ ona na matakonana nĩ wendo wa ũcirika tondũ andũ acio makoragwo meheanĩte wĩtĩkio-inĩ no mũkristo nĩ broker theri. Ũngĩona brother ũyũ mũbuto nyororo ĩbungũku nyororo ĩbungũku mũndũ mũgima na mũhonoki na mũkristo okaga haha ũkamwĩra mũndũ wa Ngai gũkũ ndũkĩrĩ oho nduka nduka ndũkĩrĩ ũgĩtigire ĩtarĩ ũkahuinga kahwa andũ angĩ nĩ ina ebua tongwĩra ndakora mũtwe mwega Ngai mũndũ okire atĩ Ngai kwanja akĩra ma Ngai ma Ngai mũndũ no aingĩre kanitha tabungĩte zip gĩkaraire kũyũ. That is Christianity. Skati skati cia atumia iria ci nyororo haha thutha kũriganĩra tu handũ ũkĩrema ũkore mwarĩ wa ithe wanyu ũbunge nĩ ũkunye andũ ta atano ũkĩraga ũcio waigua kinyĩria ũcio ũngĩ we waigua wĩre ũcio ũngĩ ta matangatho ma lost person ũgacoka ũkoya thimũ ũgazoom wega ka na ũgaikia ngurubu ya Deborahs kana ka ũgaikia ya yuthi kana ka ũgaikĩria thũ ciake. Nĩ mwakĩona mũndũ ũrĩa ũranjĩraga noguo ona kanitha ũmũthĩ ũkire tabungĩte thikati o ũrĩa ũraugĩte acio nĩho tũrĩ. Ũrera mũndũ waigua wĩre acio angĩ tarĩ matangatho ma a lost person. Hau nĩho ũkristiano ũrĩ. Na twacemania rũciũ hug nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ kaba rebuke ya thũ gũkĩra kiss ya mũrata hinga. I better be rebuked by an enemy rather than a kiss of a hypocrite. Yeah, that is it. We are not committed to what we talk about. Kiugo brotherhood amongst us. Kiugo brotherhood, sisterhood. It's not there. It's not there. Ndamwĩrire hwaĩ-inĩ nĩ njugĩte maita maingĩ mimi nakuwa kwa matatu. Rĩrĩa ndakua matatũ ruti ĩno na inda gĩkeno gitũ kĩa mũndũ wothe wa matatũ nĩ ngari ĩyo ĩ mbere ĩthũke. Ciromanĩrĩire ũguo yaku nĩ ĩtigĩtie andũ 10 ĩrĩa ĩ mbere ĩngĩthũka nĩkĩo gĩkeno. Ona macukĩte mathiĩte magaturumithia harĩ ĩyo mokĩte kwĩra andũ cukeni cukeni ingĩrai ĩno rĩu ingĩrai ĩno rĩu ingĩrai ĩno. Kĩu gĩkeno gĩa kũu gĩaku nĩ kĩ? Nĩ mũtumia aku ateo ũhike, nĩ arware aku ũhike, nĩ mũthuri waku arware aku ũhikanie kuo, nĩ indo icio cia mũthuri ũcio itigwo ũcoke kuo tondũ nĩwonaga mama wa mũthuri ũcio takũ appreciate mũno ũguo nĩ nyonaga ona mũthenya angĩkua nĩ niĩ. And I read a story ya Shova ndereba warĩ wa gĩtonga kĩmwe warutire wĩra mĩaka mĩingĩ mũno na gĩtonga kĩu agĩtwaraga bengi agagĩtwara kũrĩa kĩreka trade kũrĩa kĩracenjeria mbia kũrĩa kĩrarutĩra mbeca cia gũtũmwo kuma nja na gĩtonga kĩu gĩtiakomaga ũtukũ na mũthenya mũthenya ũrĩa gĩakuire mandamu ũcio wa gĩtonga kĩu ikia ndereba ũcio kĩmũra we mũrarutagĩra na mũthenya thiĩ na mbere na mawĩra mothe akĩhinga kũu rĩu augaga atĩrĩrĩ twarithĩtie ngari ũguo ndĩraugaga nĩ ndutagĩra mũthee wĩra no nĩ niĩ ararutagĩra. Mothe indo nĩ niĩ iracokanagĩrĩria. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire njuge niĩ indo ciakwa ngũrĩa ũrĩa ũgokaga kũra marabuca marabuca marabuma. Nĩ mũrathekio nĩ kĩĩ? Sasa mnacheka mũrathekera ndĩ na ruo ngoro. Gũtirĩ itathekwo. Atĩ ndabaci ya nganjane nĩ ngorwo ndĩte makore ngari thũku ciothe. You know what I'm telling you? Wapagĩrĩria na we kweneana kwĩyamũra kuma hau no ũhote kũneana indo. Niĩ ndarigwo nĩ ũrĩa ngũrĩkia gĩthomo gĩkĩ rĩu. That is true. Ĩtareke njĩke ũguo Pastor Mũrĩithi. Ingĩoya diary ĩno njuge ndĩrenda kũhe mweni rĩ, githĩ gũtikũ involve ngĩtwara thiĩ na mweni ndoĩ, koguo ngĩũka kũmũrehera githĩ ndioka nginya niĩ. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ũraheana ona wera involve go. Inyuĩ Akristiano mwendete Ngai wendo ũrĩkũ? Ĩtigũikia atĩ Ngai Ngai nĩ ndakũhe ngoro ĩyo. Rĩu mwathani na nĩ ndĩkũinagĩra kũina. Ĩgĩthiĩ karinga thĩ ĩgathũka mwathani ona Ngai witũ ũndathime ũndathime nĩ ndeneana Ngai ndeneana. Mau nĩ matharaũ. Tondũ we ndũneneana. Aca Ngai nĩ ndakũhe taithi kĩoe taithi Ngai. Ona nĩ ngũcoka kũhotha rĩu mwathani ũrĩa twahunjire ndĩhothaga. No we mwenyewe where are you? Kwatangĩhe Ngai gĩtĩo handũ ha kũmũnyugutĩra indo ikinyaga ibunjĩkangu ũkoyaga kĩndũ nginya we nginya kĩo ũgatwara. Kanitha ĩyo irĩ indo nguo mĩhothi mĩkuo tondũ nĩ wa gũikio. We ndũrĩ weneana no nĩ ũnyugutaga igana na mabinjĩ. Tĩ Ngai rĩu nĩ hĩndĩ ya mũhothi oya. Wekira hĩndĩ gũkauga rĩu mwathani wa muoyo ũguo kwahunjio ndaigua nĩ ngũruta cindi ya wĩtĩkio amũkĩra. We hukuji ona fellowship wa Wednesday tũgakorwo na inyuĩ kĩroho ũũ ti mũcemanio wa maroho. Rĩrĩa tũgatũa gũcemania maroho tũgatũma maroho ithuothe ona niĩ ndigoka. Ũgacoka ũgatũtũmĩra roho wĩna ngoma ũgatũcinĩra indo. Indo igatinda itiratesa itiraceteka mascot na njoro twendeke kũhĩtania na tio oru. Nĩ mũndũ ũtũmire roho ngwatanĩro-inĩ roho wa gĩthagathago nĩguo kwao mahana. Oh no. Nĩ mũndũ ũnyugutire fellowship. Tũtigathoma na inyuĩ. Sa nĩ roho. Tuko pamoja kiroho. Gwathenya ũrĩa ũkona twatangatha mũcemanio wa maroho gatũma roho rĩo. Ona niĩ ngatũma wakwa. No thaa ici nĩwe tũrenda we. Ngai nĩwe arenda we. Tondũ woka nĩ ũkũmũne indo icio ingĩ. Kairĩtu gaka tũhunjirie nako haha. Mũthenya ũrĩa gakahika gagathiĩ ge gaiki ũguo. Karĩkia kwĩneana. Thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna mũgakore na ciana inya ithano. Tondũ maũndũ mau marĩ thĩinĩ wako getereirwo okeneane gathiĩ. Gakore mau mangĩ. Did you get that? Yes sir. Agoka ha mathabahuni-inĩ e wika. No eneana agakorwo na rũrĩrĩ. Akenire mĩaka ĩngĩ 30 50 ũigua agĩtwo cũcũ wa ng'endo. Cũcũ wa ng'endo ũyũ. No angĩaga kwĩneana. No angĩaga kwĩneana. Ona mĩaka 60 yathira. Ona mĩaka 60 yathira agakorwo arĩ o wiki. Agakorwo arĩ o wiki ũũ. Rĩtwa cũcũ ndakarĩigua na mamu na anti. Tondũ nĩ aregire kwĩneana. Mũndũ ũgwĩtwo Korinelio atĩ nĩ eyamũrĩire Ngai na akamwĩtigĩraga. Arĩkia kwĩyamũra na gwĩtigĩra akaheana indo. Ta thoma rĩu. Mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe. Akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ. Akaheanaga indo agĩtugaga andũ ona ta thikĩrĩria ũheani wake aigua kũndũ kwĩ harambee ya thukuru agatwara kũndũ kwĩ mũrimũ agatwara kanitha ũrakwo agatwara hatirĩ hatirĩ handũ hatuĩka atĩ aheanaga kanitha hehe nĩ indo aheanaga tondũ service to God is a service to humanity. When you are serving God, you are serving people. Amen. When you are serving God, You are serving people. Ako wi mukari we uria atumia aria kaba ũhĩe ciero nĩ thubu tondũ nĩ waigua ageniĩte kakakaka ũcio thubu na cuka andũ marigagwo ko ũtogaga kaĩ we ũtogaga tondũ ndogo ĩrĩa yauma ciero-inĩ na nĩ ũraruta wĩra mwathani arogocwo akumio Ngai inĩ ngoretwo njetereire Ngai wecirĩge nĩ kũrikĩra na nĩ ũkũhĩa nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũkũrugire ciero njetereire ithe witũ ina no arĩgĩũka tũrathime ndũrenda kwehera tondũ kauma gathubu ga ngũkũ na nĩwaigua koko ũkarĩ nginya ngoma atoĩ ona ngoma no athire cukuru gũthomera ũkarĩ ta ũcio yani nginya ũratindĩka thubu ũratindĩka stew na nĩ ya waru ũkamĩtindĩka nginya ĩkagĩa maĩ ma gĩko tondũ ũikirie hui kwaringa rĩngĩ ũtindĩkire stew ĩyo hui yathiĩ yaringa thaburia ya makoro yaingĩra gĩko ũcungage stew yume makoro na mairio ma hwaĩ nĩ ũkarĩ ũtangĩhagĩrĩka. Service to humanity is service to God. Thiĩ ũheane ithire. Jefitha aneanire kairĩtu gake gagĩthira tondũ nĩerĩte Ngai nĩahete Ngai atahoetwo. Wahota kũheana ũmake mũno. You can give and be scared. Ũthiĩ kaĩ ndaheana kĩ kaĩ ndeka atĩa. Sir James, you know myself, I'm a giver. I do give. Nĩheanaga Ngai ũria nĩkĩ ndeka. What have I really done? Service to humanity. Korinelio, nĩkĩo Biblia yauga atĩrĩrĩ kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio na niĩ ndauga kũrĩa Kahawa West nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Eliud. Kaĩ Biblia ĩrĩa ĩgandĩkwo thutha ũyũ ngoro-inĩ cia andũ ĩtangĩkĩrwo rĩtwa rĩaku. Tena kũrĩa Bima Road nĩ harĩ mũtumia wetagwo Sophie na kũrĩa Thika Road kwarĩ mũtumia wetagwo Gĩtita na hĩndĩ ĩmwe kũrĩa Kenyatta Road kwĩ mũthuri wetagwo Mwangi we ũkandĩkwo kũ marĩtwa maku makagwetwo rĩ we. If you want to be in the list of the great names, be a giver. Come on, ũcio mũriganie, be a giver. You will be in the list of big names. Big names. Tondũ iheo cia mũndũ nĩcio itũmaga mũndũ anenehe. Nĩ kũigua andũ metagwo Gatirin, andũ metagwo Usain Bolt, andũ metagwo Carter, andũ metagwo Hannah Briggs, andũ metagwo Sherry-Ann Fraser, andũ metagwo William Felix, andũ mena marĩtwa tu tondũ nĩmateng'eraga thĩinĩ wa thĩ. Nĩkĩo ũiguaga andũ metagwo Iniesta, andũ metagwo Messi, tondũ o andũ mekaga. No nĩ kũrĩ andũ angĩ me marĩtwa matakariganĩrwo na maricaini, andũ ta Mother Teresa na Princess Diana, because they touched the heart, they didn't touch emotions. Oh, that's powerful. Did you hear me? Boroti nĩariganĩire tondũ arateng'era anymore. Marĩtwa mau nĩmakariganĩra. But Mother Teresa and Princess Diana, they will forever be remembered because they touched the hearts, but they touched the emotions. Cia macambĩki. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ ti kĩega. Bishop ndarĩ roho-inĩ ũmũthĩ. Hana roho. Ĩtiguo? Ũmũthĩ ndĩ thĩ, niko down tu sana. Nikubali tu. Eh? Nikubali niko down. Ũmũthĩ githĩ ndirĩ thĩ biũ? Kĩa ũmũthĩ ti kĩega. Kĩa ũmũthĩ ti kĩega. Ndĩrakũrire Sunday na nĩngũgũcokerera. Ũngĩruga ngima ĩingĩhe, mũndũ ũcio mũrigaini agĩũka wĩra, akiumĩra wĩra kũrĩa gũka thutha waku, tiga kũreka aruge. Mwĩre atĩrĩrĩ, Jane, ngima ũmũthĩ ndugire yaingĩ, kana nyuma na ageni matinoka, ndũkahagĩre ngima. Kĩrĩa kĩnini gũkũ no thũkũma, ruga tu thũkũma ũgĩre ngi, we kabe nunge ĩgĩe bu bu nginya mĩhuhage fu fu yakĩte igũrũ nyamũ ciĩtagwo fungi na amoeba na amoebas H pylori. Ĩ hau igũrũ ciakĩte hau igũrũ ũhuhage ngima fu fu. Nĩkĩ ũreka? Let me ask you, kongĩrĩa kongĩkĩra iratũ ipea cigana mũthenya ũmwe petiko, kongĩkĩra cati cigana mũthenya ũmwe, cati thate nĩkĩ ireka shelf-inĩ? Give them out. And this is an order from above. Give them out. Brother, kongĩkĩra iratũ cigana we mũndũrũme iratũ ithatũ ikĩrĩ njiganu gũ survive mweri, ona ciaingĩha mũno ithano. Wadada amwanyu nginya mutirona hakogera nĩ iratũ na ndũciririkanaga. Ũngĩciruta hau njo ciare cia mĩkanye ona no wĩkore rĩrĩa tũrĩka kũmũbundithia ũhoro wa mũpangirio wa tũkamwĩra maũndũ indo ingĩ tũkamũbundithia maũndũ mangĩ ma indo mũgũragũraga.